Unene wa kirindi utauragwo na hinya wakio indi riria kirindi giki kiaga mwerekera wingi wao hanaga ota wa mbogo nyingi iria itari rathi. Ruhonge rwa nduthi ruri gitagati-ini kia irindi ici turaririria indi kuma agu wingi wao utauragwo na kuhuthika na njira ngurani na kaingi magicira ciigi urume wao makoragwo hamwe indi makigunika makoragwo mahukanite ciathanaga ikigwa itiathanaga ikiumbuka. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ndereti ya wĩingĩ ũrũmwe na umithio wa nduthi matũra-inĩ ti ng'eni matu-inĩ ma aingĩ, no kĩũria kĩa ũrĩa jeshi ya nduthi ĩgunĩkaga na wĩingĩ wao gĩtirĩ kĩona anja. Mahinda kwa mahinda mahũthĩkaga ta ndaraca ona kana ngathĩ cia gũkinyĩra matunda, na wona magethwo matitũngagio kĩndũ. Hũthĩragwo ũru mũno nĩ wanasiasa na most specifically andũ arĩa makoragwo kũrĩa thĩ, andũ ta MCAs na MPs na ũgakora hĩndĩ ciothe twetwo ko nĩ mũcemanio ũgakora twatiga mawĩra maitũ, twatiga ũrĩa twĩkaga nĩguo tuone kĩndũ gĩa kũrĩa, tugacoka tugathiĩ tukaheo harĩa 200 marĩa matangĩigana nginya maguta. Na nĩkĩo tũrenda in the next general election ĩrĩa ĩgũka 2027 nĩkĩo tũrebanga hamwe na KBA tugakoragwo nĩ tũcainanĩire na andũ acio wanasiasa makahe anene aitũ mbeca iria cigũtũma atĩ ona twainũka hwainĩ gwitũ nĩ gũkũinũka na kĩndũ gĩa kũrĩa, ona ciana citũ nĩ igũkenera mũtũrĩre ũyũ. Mwerekere-inĩ wa gũkinyĩra ihoto ciao, rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũkoretwo rũkĩgeria gũthugunda njĩra itiganĩte iria itithĩrĩria gũkinya mateta mao kũrĩ atongoria, ĩndĩ nditimũrano na mũgayũkano gatagatĩ-inĩ ka ũtongoria wa nduthi ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene wao gũtaũrwo ta gĩkundi kĩrĩ na ũhoti na icoka nene matu-inĩ ma bũrũri, kuona wĩingĩ wao wa atwarithia nduthi matanyihĩire milioni 2.5 ũrĩ na ũhoti mũnene wa kwĩhanda na kwaria na mũgambo ũmwe. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrenda thaa ici nĩ tũrenda na ithuĩ tũkorwo bunge kĩrĩa tũngĩhoya thirikari, no twende gũkorwo na section ya andũ a boda boda, tondũ ithuĩ twĩ thirikari ĩngĩ nene, thirikari ĩra comprise almost 59 million people arĩa maratwarithia boda boda. Policy iria ciathondekirwo hĩndĩ ya Matiang'i thai ya 2019 ciarĩ njega mũno, tondũ cia insistaga andũ makorwo thĩinĩ wa sacco na andũ maungane na andũ makorwo thĩinĩ wa ikundi. Ũguo policy ĩyo twamĩthondekire na nĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno cia bũrũri, yathondekirwo mĩaka 2 kũngĩhotekeka yoyo ĩrutwo rungu rwa metha nĩgetha ĩtuĩke implemented na nĩgetha andũ aitũ a boda boda matuĩke a gũteithĩka. Ona gũtuĩka nĩ manyitanagĩra maũndũ-inĩ ngũrani rĩrĩa ũmwe wao agwatwo nĩ thĩna ona kana gũbatara ũteithio o wothe na njĩra o yothe, nduthi rĩrĩa yagĩa mũtaratara mwandandũku wa mwĩkĩre wa maũndũ. Handũ hothoni nĩ tũteithanagia mũno, ithuĩ ta wĩ mũrata nĩ tũgũtwaraga tũgathiĩ kũu tũgatiga tweka maũndũ mega, ngumo njega kũu tũtithũkagia, ithuĩ tũnyitagĩrĩra ũmwe witũ tukamwĩka maũndũ mega. Ona mathiko-inĩ no ũguo nĩ tũthiaga tũkamba hema kũu tũkaina ngũ tũgeka maũndũ maingĩ mũno kũu, andũ magagĩtigwo marĩ akenu, ithuĩ ũmwe witũ tũtimũtigaga nja. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, ithuĩ enyewe no tũcagũre mũndũ na tũmũtware harĩa na twanatwara tano nginya ona ũrĩa twĩ nake mũtongoria ũrĩa tũtongoragia thaa ici rĩ, tiga hau igũrũ rĩ, haha thĩ rĩ aimĩte o kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ. No mũndũ athiĩ na hau mbere rĩ nĩ athiaga gatuge ahũna nĩ ariganagĩrwo nĩ arĩa atigana thu nĩ ũguo nĩguo ingiuga, tondũ mũndũ athiagia mbeca athiaga agakinya kĩrathi kĩngĩ. Umithio wa ũrũmwe wao mũno wonekanaga rĩrĩa ũmwe wao atharĩkĩrwo mĩrũrũngano-inĩ ya maũndũ mamakoniĩ, hĩndĩ ya gũcakaya ũmwe wao ona gwata mateta-inĩ ma mawatho marĩa magathĩkagwo na muoroto wa kũmahinyĩrĩria na rĩmwe nĩ matoboraga kana magatuba. Ũrũmwe witũ andũ a boda boda tũkoragwo na ũrũmwe rĩrĩa mũndũ witũ ũmwe angĩkuĩrwo, ũmwe wa boda boda angĩgũthwo, ũharacwo nĩ thigari tũthikagĩrĩria, tondũ tũkoragwo na ũrũmwe mũingĩ mũno. Ũrũmwe witũ tũgĩtĩkĩra kũnyitana tũiguane wega, tũikare thĩ twarĩrĩrie ũhoro wa kũgayana keki. Tũkorwo na mũndũ witũ atũrepresent, okorwo no mbunge kana MCA kana gavana, no tũkorwo tũkĩgũtũra president wega, ũndũ mathĩna maitũ nĩ hotaga gũtĩmbũ metha-inĩ. Tũngĩnyitana tũhote gũtwara atongoria aingĩ rĩ, mathĩna maitũ no tũrorerwo na atongoria arĩa makorwo na ũmũndũ
matigathiĩ mariganĩrwo nĩ ithuĩ arĩa matigana gũkũ thutha. Mĩaka mĩingĩ kuma nduthi cioka Kenya, umithio wa ũrũmwe wa atwarithia a nduthi ndũrĩ waciara matunda ũrĩa kwagĩrĩire, na rĩu marauga ihinda nĩ ikinyu maikio ibuku-inĩ rĩa mathabu ma ũtongoria. Ĩndĩ maya mothe mangĩkinyanĩra mangĩiga ngũrani ciao keheri-inĩ, mathiminde ũrũmwe wao na mahingũke maitho mone ũhoti ũrĩa makuĩte kũgerera ũingĩ wao. Ng'ano cia nduthi kuma Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.